Kandeni kiara atandi sawa mutikone tangurukite mundu are mathare njukireirwo ni atumia thuria iritu na nake makiugaga ati ni ndathecirwo mbini-ini mama kama una Njuguna Achani ndomo kaya ndoraga maica manyu ngarigo marorete ku wira wanyu ni kuhikia atumia makiuraga ni kuchocha na mukiugaga ati inyui mutiragwo ni kaba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiga ni thecwo mbini arata kaba mbini thimu mutumia uria uraria nao kana njitira mwana uyu thingoe nguo irinja ndorera iricio na cingihwa mai nyongerera wekoguo na mamurata we wi muthece mbini mucera na mukundu agikundu kagatake ndirangoumira wira themorako oragwo gwake kama una Njuguna mamwirire ati na wana ndirangure wainukaga ugikia emuriu nikaba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiga ni thecwo mbini arata kaba mbini mbire Adamu akiona ni aramboeka akiona ni wega kiruta Adamu rubaru akiomba mundu mukana ni wewe tiro Eva akimwira ndakumbira Eva muteithanagie inye muraiga ndimuthece mbini gutiri undu kumuhoera Jehova niguo amuhe ugi bara iria nyingi cihiko-ini ona uragani ni mataro moru na icera riria uri nario ni kaba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiga ni thecwo mbini arata kaba mbini